kũgũra ngari. Ene ngari cia ũkui wa mũingĩ cia matatũ kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya maugĩte mawatho mamwe makoretwo makĩhĩtũkio makoretwo makĩmahinyĩrĩria na njĩra nene, na kuoguo makendĩkithia gũkorwo makĩnyita itemi ũtongoria-inĩ ũrĩa ũhĩtũkagia matua maramahutia. Na gũkĩrĩ ũguo nĩmetĩkĩranĩirie hĩndĩ ya gĩikaro kĩa hamwe mwena wa Kandara Mũrang'a atĩ mekũnyita mbaru mũtongoria ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kũmakuruhania thirikari-inĩ yake na njĩra ya kũmathukĩra iturwa cia ũtongoria bunge-inĩ ya gĩbũrũri ya Senate na county. Na it's so sad that watu wengine wana get represented na sisi wenyewe watu wa matatu ambaye ni backbone of this country we are not represented. So we are in this business to make sure that we protect our people 110%. Nigetha makarũgamĩrĩre mahitaji ma andũ a matatũ hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na challenges tukagĩaga na andũ maratwĩtanĩra nigetha tũgathikagĩrĩrio, nigetha andũ a matatũ makorwo na representation njiganĩru ta ĩrĩa ĩna mawakiri, ĩna arimũ na association ingĩ ngũrani. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte wagi wa ũrũgamĩrĩri mwega thirikari-inĩ nĩguo aracũngĩrĩria gũkinyanĩrio kwa mawatho marahatĩrĩria rũhonge rwa ũkui na ĩrĩa nĩyo ya kerĩ harĩ kũhe ayuthi aingĩ mĩeke ya mawĩra. Hĩndĩ ciothe maita maingĩ nĩ harassment kũingĩ no magĩkaga wega tondũ ta NTSA nĩmareire system ĩrĩa ĩtũmaga tũikare thĩ o wabici gwitũ tũka apply marũa ma RSL tũkabuku inspection and so forth. Hau nĩ credit to them. No wĩra ũyũ wa matatũ ũkĩrĩ mwega angĩkorwo no kuoneke ũndũ andũ mangĩjiunga hamwe na mathondeke body nene ĩrĩa ĩngĩtũmaga andũ mateithĩke. Nĩ rũmwe rwa honge iria ciahutirio mũno nĩ mũtuthũko wa COVID-19, ene matatũ aingĩ magĩkora marĩ kĩgera-inĩ gĩa gũtahwo. Nĩ twathenekire mũno nĩ tondũ ngari citũ iria nyingĩ ciatahirwo hĩndĩ ĩyo, tondũ andũ arĩa marĩ na mathirĩ nĩ magire gũthikĩrĩrio. Nĩ twageririe kwaria mũno no nĩ tondũ tũtirĩ na andũ aitũ thĩinĩ wa thirikari, o ũndũ ũrĩa waiga nĩ wathiaga ũkahũrwo, no rĩu ũmũthĩ nĩ tuonete kĩhonia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.